Gĩkũyũ manjagia thaa cigana? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoka kũria. Twaugire tũrĩthomaga o kaũndũ kani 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 tũtekũnogania. 5 kĩroko, no tũthiĩte. Inyuothe mũndũ e raini, no gũkĩrĩ harĩa mathaa manjagĩrĩria. Ũguo ndĩrenda njĩrwo. Na no ndĩmũhe link kidogo. Wangapi wanataka link? Blessing Hope nĩndĩrakuona. 6 in the morning, I guess. Don't guess. Be sure. Miringash. Tunaendelea tu vizuri. Masaa ya Mgikuyu inaanzanga saa ngapi? Mumenye mwarigwo nĩ ũguo nani ndikũmwĩra ũrĩa Mũgĩkũyũ agayanĩtie mathaa macio. 3 a.m. Wona mwarigwo nani ndikũmwĩra, mwambe mũthi mwethe, tondũ kau nĩ kaũndũ o kani mũngĩhota gwetha. Kau nĩ kaũndũ kahũthũ. 4 a.m. 4 a.m. 3 a.m., 4 a.m., 5 a.m., 6 a.m., 3 a.m., 12. Wengine wakasema 6, 3, 7, 11:45. Twakinya hau. Shosho augaga nĩ 6 a.m. Nĩ shosho augaga. 6 a.m. Rĩahiũhia nyoni. Rĩitũ rĩhiũhagia nyoni. 6 ona angĩkorwo ũrakĩenda kuga riũa rĩrĩ ihiũ rĩ, 6 riũa rĩtagĩkoragwo rĩrĩ ihiũ na rĩgĩkoragwo o hĩndĩ rĩakiuma ngo-inĩ, tondũ rĩkiumaga thinacara. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ agĩtanaga rũcinĩ thaa 11:45 nĩgetha agagĩtwara igongona rĩu rĩa gũgĩtana na gwĩthaithanĩrĩra nginyagia thinacara cia kĩroko, ndangĩkĩria hau. Ndangĩkĩria 6. Mkikuyu masaa yake huanza saa ngapi? Hiyo ndio swali langu. Pauline Wambui nimekuona, Jose nimekuona. Gasoni Mbolo. Gasoni Mbolo nimekupata. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũcera wa mbarĩ ya Takinya. Ũgũikara o hau tũmenye rĩhiũhagia nyoni thaa cigana, okorwo nĩ rĩkĩhiũhagia, okorwo rĩkĩrĩ na mwaki. No tũgũtarĩria kana ngũmwĩra ũhoro wa mathaa macio wona mwanjĩra mathaa ma Mũgĩkũyũ manjagia thaa cigana. Na ndĩna ndagĩka 2 tu mũnjĩre nĩgetha nani ndĩkĩmwĩre mathaa ma Mũgĩkũyũ manjagia thaa cigana. Na no nginya mũmenye mwarigwo. Mimi hapana sema kitu. Jio ni kitu kidogo unafaa kutafuta at least. Unless muhe kĩgacũa ndĩkĩmwĩre. Tene niĩ wanduire kĩrimũ. Njĩrai mathaa manjagĩria thaa cigana. Tũkinyĩtie harĩa hiũhia nyoni. Lazima mniambie, na mimi niwaambie. Kama hamniambii na mimi siwaambii, sisi kutoka lini hatuambiani. Wakamuthu, good morning. Good afternoon, my crush, my co-partner pale kwa Nice TV. Thayũ eci. Ndĩ thayũ mũno barothi wa thayũ. Nyene mwatũkĩria kĩ? 3 a.m. when the first cock grows. Mahoya 4:45. The rituals would begin at 6 a.m. Aha. Tũthiĩte wega becoming. Barothi mwatũkĩria kĩ kũrĩa Rware? Ndĩroria barothi ta twĩre atĩrĩrĩ, mathaa ma mũgĩkũyũ rĩ manjagia thaa cigana? Ndirĩ ndĩrona anja na rĩngĩ nĩ nyonete. Nĩ thayũ. Angĩkorwo kwĩna heho rĩ, kũu nĩ kwega, kũu mboga itirĩ irahoha. Na barothi, kuna kitu ulikuwa unaipeania huku nipeania, but ni sawa tu. Tuorie mathaa ma mũgĩkũyũ manjagia thaa cigana? Hmm? It started down. Down it's where? 5:26 a.m. Adhani Wamburu. Adhani Wamburu. So you are not sure. You have given us some like two or three answers. Be sure now tweheaje ĩmwe. It start at 6 a.m. Uh-huh. Thayũ ngũi itũ, ngũi. Na tũgĩkaga ũguo rĩ, mũndũ ũrenda kũmenya mathaa macio ũrĩa makoragwo mahana rĩ, ethe karamu na karatathi. Oroho tuge 3 a.m. Ehe. Ona ndikwenda mũnjĩre rĩngĩ. Okay, njeteire mũndũ ũmwe Gathoni, Gathoni Wamburu. Gathoni Wamburu, twĩre mathaa manjagia thaa cigana. Nyaroiro 3 a.m. Let me stick at 6 a.m. Good. 6 a.m. Mr. James nĩndakuona. Kamau Kenya mara agĩte nyina, mara ndateire nyina 6 4. Ikara o hau nĩtũkũmenya mũteire mathaa marĩkũ. Animso nimekuona. Twakinyia namba 21. That's a good number, that's a better number. Twanjĩrĩrie hau ũguo. Ate? Ndũgĩke guo. Sawa. Na alafu kwako na heho ĩyo rĩ, nĩ ũgwĩthamba kweli? Sawa, gĩke ũguo, ũguo werwo wĩke ũguo. Aca. Nĩ ndĩroka oro rĩu, ndĩna ndagĩka cigana? Ndĩna ndagĩka just 10 minutes nikuje. Sawa? Haya. Tuma ko, tuma haha Kamau Kenya akiuga akiuga 6 akiuga 4 a.m. Twamwĩra aikare hau tũmenye maragĩteire nyina thaa cigana na mararĩũ, no tũtigũkiuga mararĩũ. Ngugaga mũndũ ũrenda kũmenya mathaa macio ũrĩa mahana na ũrĩa mũgĩkũyũ amagayanĩtie no agĩoe karamu na karatathi agĩcane. Tũgĩre rĩu mũgĩethe notebook, tũgũgĩthiaga ũguo kahora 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 nginya tũgĩkinye, tũtigũtinda o ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkĩanjĩrĩrie mathaa ma mũgĩkũyũ manjagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ 6 a.m. Nĩ thayũ, nĩ thayũ Wanjirũ mũcara wa Takinya, Mũnjeri wa Takinya. Mathaa ma mũgĩkũyũ manjagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ, that is 6 a.m. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ athaithanaga kana athaithanaga thaa cigana? Athaithanaga thaa ona matatũ ti mbia. Sawa, coming. Karibu sana, karibu sana Nyaroiro, tupatane huko. Okay, ati coming Sunday, yeah, on 29th. On 29th, Destiny Official, Apartment. Ũgũka, official opening. Yeah, ũgũka wakinya Ruiru, woe ngari cia gũthiĩ Kiambu, nĩcio ciĩtagwo Mataara. Ũmere makũigĩre Destiny, megũkũigĩra ngĩti-inĩ ya Destiny, ti handũ ũkũrĩrĩria. Ĩrĩ o barabara igũrũ. Rĩu hanakinya hau, mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ ũgwĩtwo Mũcere wa mbarĩ ya Takinya, wandũmĩra nĩ ngũgũtũmĩra, ngũgũtũmĩra ka list kau we nĩwehoya nĩ ũrenda gũitheria mathaa macio. Ũhoro Kũrĩa atĩa? Mũgathigie. Yeah? We, but some of twina wendo, but we Nakuru tupewe classes. We are planning on how to do inter-counties also. Koguo rita rĩrĩ twĩ kaunti ĩno, inyuĩ Ĩno ĩngĩ mũgoka. twĩ gũkũ no Rĩu ĩno twĩ gũkũ. tũgakĩanjĩrĩria Nyandarũa. Andũ mambagia mũciĩ kwao nawe. Metumi ndigi Ũguo. magũrũ. Rĩu hau no nginya Kĩhumo. tũikie kura. Tũtigũthiĩ Karau. No nginya Tũrathiĩra twambie Karau. kĩhumo. Kwanjia kĩhumo. Ũkũrwe of Nyagathanga. Mos mos. Ndũkũrio. Twambe tũmbũre Naikuru. But by the way, watu wa Nakuru wana Nakuru Naivasha andũ acio mena bata mũno. Mena bata mũno, no rĩu ĩ A mena bata lot. no matiendaga gũ No matiendaga gũ matiendaga spend. gwĩbanga. Ĩni tondũ ta rĩu ũguo mangĩcokanĩrĩra, ta rĩu ũke wĩ wika, ũka nĩ ũmenyaga andũ a kwanyu a Naikuru, mũgacokanĩrĩra mũthenya ũcio ũngĩ mũgagĩkora mwĩna kabathi kanicani kanyu gagoka na gakamweterera, Kana mũtigũkorwo ona na ti mĩhang'o ũguo, mĩingĩ. Ona magebanga o enyewe andũ acio a Naikuru na Naivasha manyitane methe handũ mũtonyi agoka kũu. One. Yeah. Na na mũtingĩaga kũreherwo kĩrĩra mwanyitana rĩ. Si tupo. Ready. Nĩndona andũ a Karau mekuo nĩ aingĩ, ndirĩ Nĩ wika. aingĩ. Arĩa ndĩraiguĩra tha nĩ amajuu. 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 Amajuu nao marehete Amajuu. thĩna kũrehe. Mwaka ũyũ no nginya tũbange gũkoragwo na googling. Kana ona tũthiĩ majuu. Kana ona tũthiĩ majuu. Ready. Matwethere na hau gĩcagi-inĩ twake thingira na hau. And then county will do us good. It will do you good if you're ready to learn and you're willing. These things are personal. Yeah. The next 3 minutes. No ũtananyita mathaa. Tondũ hau nĩ twauma. Rĩu mũndũ ndarĩũragia thaa ici kuma thaa ici nĩ thaa cigana. Kana nĩkĩ agĩrĩire gũkorwo agĩka. Tũhinge twambe tũkĩmenye 1 2 3. Twambe twĩke homework. Coke tũcoke. Atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo nĩ ndũreka homework? Ĩ homework ya ũmũthĩ. Cukuru ikĩhingũrirwo. Oh, ĩ nĩ hingũre imwe. Ĩni, cukuru ikĩhingũrirwo kĩo nginya tũgĩke homework. Haya. Rĩu gũkũ mũngĩũrio, mangĩũrio no mauge tũikarage gũkũ. Ndũrona ũrĩa matũra nĩ Saturday. Faith atindire gũkũ kuma kĩroko nginya thaa thita ithano cia ũtukũ ndamũtigire o kuo. Ona ndathire studio ngĩmũtiga, ngĩũka ngĩmũkora, ona nĩguo ndamũragia mũndũ ndũrĩ ũramboeka. Athiaga kuma gũgokwo nĩ andũ na ciũria. Rĩu ũguo nĩguo hathiaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kuma rĩ, ciũria ikanjĩrĩra. Ona ũrĩa Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũrenda ti kũira ũrĩa kũira wa kabirũ rĩ. Nĩ ekwenda onake rĩrĩa okĩte Kenya agekaga atĩ. Agaceragĩra. Agaceraga. Mũthuri wa kĩama. Ũcio mũthuri ndĩmũtĩĩte mũno. Ekĩrĩra kĩega. Mũthuri wa bata. Augire, Nake nĩwe ndaiguire akiuga nĩ wa mwaki waku. Nake nĩwe ũkĩhingũraga. Wa Ĩĩ, Rwai. nĩwe ũrokaga kĩroko. Nĩ wa Rwai? Ndũĩ nake mathaa make thaa icio nĩ hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ opposite na gũkũ. Akorwo UK kana US? US. Ah, ĩĩ, nĩ opposite na gũkũ. No we no anyitie mĩaki ĩyo ya nakũu. Ithuĩ onakuo gũtirĩ mĩaki. Nĩ matiĩbomete. Ĩĩ, no nĩ mĩtukanu ta rũrũ nĩrũ. No nĩ akĩnyitĩte mĩaki ya nakũu. Nĩ anyitie mwaki wakane. Mũndũ ũgwĩtwo Cecilia atĩ ndũnanjĩta nĩ ũkũndũmĩra. Nĩ thayũ, nĩ thayũ mbũi itũ. Bora ndĩna namba yaku. Ndĩna namba yaku nĩ ngũgũtũmĩra. Ndirĩ na thĩna. Ndinanyita nĩ ũkũgwatĩria. Eh, na hanakinya hau rĩ, ndũngĩthiĩ wambe ũkaihũrĩre mũthamaki? Ĩĩ mũthamaki no nginya aihũrĩrwo tondũ nĩkĩo ndaumire gwitũ ndĩmũihũragĩre. Hau nĩ thayũ. Na Thayũ. niĩ nyambe nani njĩke 1 2 3 Okay. tuone kana nĩ tũgũgĩũka thaa icio ingĩ. Thaa inya. Ĩĩ niĩ ndĩrona kaba gũkaga thaa inya. By the way, ĩ ngurubu-inĩ ya kĩrĩa ya spirituality. Karanja ĩrĩa tindakĩnjia nĩ egwĩkĩra na ndanjĩkagĩra. Ta mũhũrĩre ũmũrie tondũ nĩ twanjirie classes na unit 1 nĩ tũranjirie last week na it is going for 6 weeks. Karanja nĩwe ũrambire nĩwe ũranjia gũthomithia arabu Scholar oke athomithie Njoku Karaya nawe ho. Ĩni. Rĩu ũmũthĩ twĩna homework no ũnjage thaa inya ndĩna homework. Mwĩna homework? Ĩni. Ndikũmwarĩria 6 weeks tondũ nĩ njũĩ tondũ nĩ six njũĩ weeks Sunday no igĩthira nĩ kĩgeranio. Tondũ nĩ njũĩ Sunday no tũkarũa rĩ. Ndikũmwarĩria thaa ici. Mũhũrĩre by the way ũmũrie. No no nginya ndĩmwethe rũciũ nĩ ũndũ wa Saturday. Okay, sawa. Ndĩrenda tũka Thayũ. ndĩrenda tũ ndĩrenda tũka ndĩrenda tũkahingũrĩra Kikuyu Academy Nice Saturday. Ah, okay. Nĩ wega. Mũbango. Nĩngakuonithania na rĩrĩ na Ah, mũtumia ũngĩ wĩtagwo Kabura mũrata wakwa mwega mũno. Ũcio nake e kĩrĩra kĩega mũno kĩa aka. Gĩaka. Aya, ngoka ndĩ wothe, ngoka na jeshi. Meharĩrie kũruga mataha. Ngoka na jeshi. Haya, safi. Aya, nĩ thayũ, nĩ thayũ mũcera witũ nĩ tũkwaria na nĩ ngatho mũno nĩ gũtũririkania ũhoro wa Kikuyu Academy. Ũguo mũndũ ndangiuga atĩ gũtirĩ kũndũ ekũmatha kĩrĩra tondũ nĩ kũingĩ na nĩ tũramwĩrĩra o kũrĩa tũĩ atĩ kũu wona wathiĩ ndũkainũka ũguo no nginya ũinũke wĩna kĩndũ bata nĩ ũkorwo na hakiri ũkorwo na tombo mwega na ndũgagĩkorwo na tombo ndũgagĩkorwo na Na tombo wa thina. ndũtanamera. Na ũmaririkanie atĩrĩrĩ kũu ũtemagĩrwo igũrũ No nginya ũgathiĩ kuma kuma hau ũkenjera na kwanyu kuma hau no nginya ũkenjera gĩa magethire kwanyu. Makenjera kwao. Ciũria personal nĩ ciũragio nĩ gũkoragwo na time ya ciũria personal na ciũria general. Maikarage makĩmenyaga ũguo. Rĩu hau hau rĩu rĩu hau hau nĩho ũhoro ũrĩ. Yeah. Sawa. Thayũ. Thayũ thayũ nĩ tũkwaria. Sawa. Thayũ. Nĩ twakiuga ũguo twakiuga tũkuona kana nĩ tũgũka thaa inya kana tũtigũka ndirĩ sure kana nĩ tũgũka nĩ thayũ wa rĩnga tũgũtaragĩria mathaa ma mũgĩkũyũ ũrĩa magĩhana twahota gũgĩũka thaa inya kana tũkĩage gũgĩũka tũkũmenya kũringana na ũrĩa igũrũ rĩgũkĩaria no thaa ici rekei twambe tũthiĩ ũtungata ũngĩ. Nĩ ngatho kũrĩ inyuothe muoka twagĩtarĩria mbũgũ ĩyo ĩkiuma igũrũ na twahota kũmĩberegenya o ũrĩa twakĩhotithio nĩ mwene Nyaga. Namo mahinda macio magĩkinya ndereti yagĩũka kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrung'a nĩ tũgũkĩrung'a na nĩ ndĩramwĩrire ira inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũma ndereti ũguo muona tũikarĩte ũguo mũkamenya mũtiugĩte nĩ ndereti ĩrĩkũ mũrenda mũtitwĩrĩte harĩa mũrenda tũhutie tondũ ũhoro wa ciũria naguo nĩ tũrakĩigire kando tiga nĩ tũrĩgĩthiaga ũguo twagĩkona rĩngĩ thikũ cigana ũna cia ciũria kana hĩndĩ ĩrĩa mũtakĩrĩ na ndereti no ndereti nĩ inyuĩ mũrĩtwĩraga hihi tũhei ũhoro wĩgiĩ ũna tũhei ũhoro wĩgiĩ ũna tũhei no mũtikarehe ciaka ciaka mwenda mũkore ya Terry mũkore ya Faith mũkore ya Warĩnga mũkore mũkore ya Ann Kĩriga mũkore acio ũguo nĩ mekũmũithĩrania icio ciaka acio mwamakora ithuĩ tũtikwaria ciaka tondũ ona tũtigĩciũĩ tondũ ta rĩu ũmũthĩ nĩ njũĩ mũgweterera hwaĩ-inĩ ũkinye mwambĩrĩrie kũria ciũria ciĩgiĩ ciumago ndereti ya mũthenya icio tũtigũcokia. Ũguo tũgĩcemania thaa 4 ciagĩkĩrwo nyeni tũgĩkĩranio nacio na ithuĩ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ wa Mwene Nyaga. Rathimwoi mũno. We KK, nĩtũthiĩ.